Tigai guikara Nairobi ukai ground muthikiririe a Kenya niguo muhote ku advise president ti miario yakwa no ni miario yario ni DP Rigathi Gachagua uria riu aronekana ari na wagagu orire President Ruto aronekana kunyitanira na ODM leader Raila Odinga niguo mathondeke cabinet njeru after cabinet ya hau gabere guthombocanio ni Gen Z. Maandamano ma hashtag ya Ruto must go nimo matumite Raila Odinga ere Gen Z ati kuga Ruto must go ni kuraiga bururi handu horu aria kungithi uguo marenda maundu no mathukange na mundu gwetwo DP Rigathi Gachagua atuike riu niwe president. Raila Odinga akiuga ati Gachagua angioyo thamaki ndangihota gutwarithia bururi wega. Raila akionekana kuiga Gen Z the na kunyitanira na President Ruto niguo magithondeke thirikari matigirire ati President Ruto ni agicoka tunwe-ini twa a Kenya kuona Gen Z ni maragagitie maundu na gugituma President Ruto akiage andu a kumuunga mkono. Tutanathie na mbere makiria nguonie video ino ya Rigathi Gachagua iria agituma andu makimenya ati ndaiganire o maundu maragithie na mbere. Nditikiria gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa guthie na mbere kunyitanira na ithwe na gutigirira ati ni wamukira video citu. Raila aronekana kuguithia Gen Z na kunyitanira na President Ruto guthondeka thirikari niguo akiagirire na ikinya riri ria ati andu ake ni magukorwo makiingirio cabinet ino njeru iria riu ironekana te guikia nja Rigathi Gachagua uria maita kwa maita aronekana akiaria na mundu urakorirwo akiaria na mugambo munene kumukira ni governor wa county ya Nyeri Mutahi wa Kahiga uria rototire President Ruto akimwira ta Mount Kenya ni marakiona uria kurathie na mbere. Miario ya Rigathi yukite orire President Ruto onekanite kumuikia nja na kunyitanira na Raila Odinga niguo mathondeke thirikari na mahote kurua bara ino ya Gen Z yonekanite gukorwo ikiguithia thirikari yake. Why do you want to complicate life with so many serious things?